Aya nĩ mbeũ njĩthĩ kuma kaunti-inĩ ya Murang'a oro ũndũ ũmwe na arũmĩrĩri a kĩama kĩa Jubilee arĩa mokĩte hamwe kũhinyĩrĩria mũrũgamo wao. Maugĩte matikwenda ngucanio ĩgiĩ ũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩyumĩria mahinda kwa mahinda na ĩkagĩa na mĩahũ ĩrĩ, kũrĩa mahinyĩrĩirie atĩ mũtongoria wa bũrũri wa hau kabere Uhuru Kenyatta nĩwe makũranĩte ta mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee na nowe mwaria wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Hatudharau serikali, no tũroiga ũũ, o ta ũrĩa Musa atongoririe Isiraeli na akĩnengerwo mũthĩgi, na ithuĩ tũroiga atĩrĩrĩ, mũthĩgi witũ Kenya, mũthĩgi witũ Mount Kenya nĩ mũthuri ũcio wĩtagwo former Rais His Excellency Sir, mũthuri ũtũrutĩte kũnene na kwĩragwo atĩrĩrĩ, kahĩko gĩtakĩ kahĩko gĩtakĩ nĩguo Murang'a tũroiga atĩ mũthĩgi nĩ wao Uhuru Muigai Kenyatta. Tũraiga kĩama kĩa Jubilee kĩna Uhuru Muigai Kenyatta na SG nĩkĩo kĩoguo maũndũ maya mongĩ mothe marorwo gũkũ nĩ andũ aya hũka, ndĩmete hũka, maũndũ macio mothe nĩ ma maheni, nĩ kĩama matũmĩtwo maiya tondũ gũtirĩ nyũmba ĩngĩ twĩnayo thĩinĩ wa Mount Kenya tiga kĩama kĩa Jubilee. Mbeũ njĩthĩ aya arĩa marĩtie marĩ mwena wa Gĩthumu Kandara ningĩ no mokĩrĩire thirikari nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ ĩremetwo nĩ kũhingia ciĩranĩro ciayo kũrĩ mũingĩ iria yamerĩire hĩndĩ ya gĩthurano. Kwĩ maũndũ twerĩirwo atĩ mũndũ wa thĩ nĩ agũthiĩ okĩrĩrio atuĩke mũndũ wa igũrũ, no maũndũ mau matikinyĩte. Mbere kwaca nĩ gũthiĩ tũhĩthiĩ tũkĩhinyĩrĩra makĩria, tondũ ta rĩu ndĩna bikibiki yakwa ndekĩra maguta maya ndekĩra mbeca ya ndĩrekĩra, mbeca icio itirarikabĩka tondũ maguta me igũrũ mũno na maguta kwaca nĩ mathũkirio nginya quality ya maguta nĩ njũru mũno. Hĩndĩ ĩrĩa Uhuru arĩ ho nĩ twareheirwo ũhoro wa maternity, atumia marĩthiaga kũheo ciana burĩ. Kwa ihinda rĩrĩ nĩ ũkũingĩra maternity kwĩ thibitarĩ, ũngĩingĩra wĩtio kĩndũ ũkarigwo atĩrĩrĩ, harĩa ũrĩa Uhuru ekaga mbere ikagwathire atĩa gũgĩcenjia. Haha ha mama mboga-rĩ tuokĩrĩte tene twĩcirĩtie tũrĩ o harĩ thũ tũkĩinaga nĩ igũthiĩ nĩ ũrĩa mbega cihũrĩte mĩhuko. Twahenirio wega mũno, tũtikiuga atĩ kuna bara ilishapita, tulishadanganywa. Sasa kwa vijana naomba kama unajua yenyewe makosa ilifanyika, sasa ni masaa ya kurekebisha makosa sasa. Oho nĩ morĩtie thirikari ĩkorwo ĩkĩrũmbũiya arĩmi na njĩra ĩgwete kuona ũrĩmi nĩguo mũnyiginyigi wa ũtonga wa bũrũri. Hĩndĩ ĩrĩa Uhuru arĩ kuo-rĩ, mũtu twagũra ciringi 100 ũthiĩte igũrũ mũno waka 115. Rĩu thaa ici nginya nĩ tũrararĩra tondũ mũtu ũroima ciringi 200, na rĩrĩa ũthiĩte thĩ mũno nĩ ũrĩa mũtu mũru ũrarĩa na ndũrahĩa ngima ũroima ciringi 140, na nĩ kũhinyĩrĩrio tondũ ũcio nĩ coka. Twahenirio ũrĩmi wa kahũa nĩ ũgokĩrio, niĩ ndĩ mũrĩmi wa kahũa na macani na iria. Rĩu iria tũrahe ngui gũkũ tondũ nginya ona kũrĩa twendagia iria iganda citũ ciahingirwo. Tũrerirwo haha atĩ kahũa nĩ gegũkĩrio atĩ kwathio mĩcemanio mĩrũ, kwathio anga na gũkũ kũndũ gwĩtagwo Kericho, maheni matheri. Kahũa thaa ici ona nĩ kwandĩka twarane kambũni anga tũhũrage na ndĩrĩ. Ngai ithuĩ tũrakuo gũthira. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo wa Kenyatta hiwa we mũthĩgi.